The establishment of a new IEBC is an enemy to this republic. As members of that opinion say aye. Aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Viongozi wengine wakome. Ama mnasemaje haya? Si wakome. Situheshimiane jamani. Ndiranyita Gachagua mbaru no gwakinya hindi ya nomination kiama kiu gigakorwo na waragania matikana nyite mbaru mundu uria gakorwo na mbia tutigwitikiria ringi mwana kana mundu mugima akorwo ati ni akinyo thibitari kwina andu mekuma ngirigitana macoka makorwo ni mararehe giconoko na ndimere ndagitari aitu tiwa mucio guthoma kwina angi mathomete maroria mawira. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maithaa riri ria athaa imwe. Fidelis Wanganga. Bunge ya bururi ni hitukitie kwamurwo kwa Erastus Ekathong ndamuikariri giti wa kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC. Oho bunge ni hitukirie kwamurwo kwa makomishona angi 6 gutungata thiini wa kamiti iyo na hindi ya ndereti ino giikaro-ini igoti ni rithingatirwo riteanirie mwerekera uria ririga kuheana wa kurugamia kwitithio kwa makomishona acio kurumirira cira wa handirwo na abunge ni mathingatite mugwanjaya gutigirira mutaratara wa ithurano ni urathingata uma na waragania na nigetha gucokia mwihoko wa muingi hari kamiti ino. Mwandiki witu Githui wa Wairimu agitwambiriria na riboti ino. As members of that opinion say aye. Aye. Ni abunge makihitukia kwamurwo kwa akenya mugwanja gutungata kamiti-ini ya IEBC makihuria mianyeri etuire kuo ihinda-ini ria miaka 2 mugwanja ni Erastus Edung Ethekon ari muikariri giti na Anjeri Derito, Moses Alutalala Muhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol na Fahima Arafat Abdalla mari makomishona na mihango ino itafanirio na ihinda ritakiritie dakika 30. Muikariri giti wa kamiti ya watho bunge-ini George Murugara ni oritie maofitha aya gutigirira ati Kenya ni macokia mwihoko wao mutafaniri-ini wa ithurano. We will approve your nominations this afternoon, but Kenyans are watching and they are saying, if you do not have the spine to conduct elections, start growing one now, because we have to have a fair, just, credible, verifiable election. I know for sure there are trust issues with the IEBC. It is a high time these 7 commissioners now grew the trust. Mumemba wa kamiti no Otiende Amolo ni atatuika abunge ni moritie maofitha aya kwihariria uria kwagiriire gwatabania githurano na makoria a Kenya kugia na mwihoko nao. Naombea Mungu inshallah wakati ambapo utafika wa kuanza kufanya kazi zao wao wanaweza kulindwa na Mwenyezi Mungu na wasimame na haki na usawa. That once they approve, they will carry the flag of this country high, they will project our image, they will continue to protect Kenya as a very important premier republic and ultimately give us a credible election in 2027. Riu igoti no rio ritigarite kwehereria maofitha aya mihinga niguo mambiririe kwihariria githurano kinene na kurikia ithurano nini cia icigo iria ihinda-ini riri itari na atongoria. Handu-ini ha Inooro FM jitagwo Githui wa Wairimu. Thirikari yugite ni kumurika na kinyi riboti ya muthurimi wa mathabu ma muingi Nancy Gathungu iria irahithuririe witangi wa muigana wa ciringi bilioni 16 cia mbeca iria ikoragwo ruhonge-ini rwa kuramata mbeca cia ukuru-ini NSSF. Munene wa utungata wa muingi Felix Kosgei no heanite uhoro uyu riria kwaragia na andiki 55 thiini wa ministry ngurani na tauria Sam Njuguna aratariria ni mathingatire makorwo mari murihari-ini wa mbere kuhitana na ciiko cia ungumania thiini wa honge cia thirikari. Thutha wa riboti kuma kuri mutari wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungu kumbuka ikionania muigana wa ciringi bilioni 6 mbeca iria ni kigina kia marihi ma ukuru-ini NSSF ni inyuite kagera. Munene wa aruti wira wa muingi Felix Koskei ni eranire thirikari ni irathuthuria ndeto ino. Whenever a report is done the way the Auditor General has done, we are going to take it up, and I'm sure all the systems are on it and they are going to take up and to ensure that public funds are not lost. We are determined to ensure that no shilling from taxpayers' money is lost. Koskei agitetera na njira nene President William Ruto na kuga ti mundu mungumania ta uria ekwagirwo. Let us also reflect and ask ourselves. In every newspaper, every media house, they always say, and they have even painted the president to be corrupt. They're saying he's a corrupt leader, he's a corrupt government. There's
corruption. We want to change the perception because there is no any other transactions that is being handled in State House or Harambee House. Haha oho akionekana gukuithia murigo andiki akaru ministry-ini akiuga nio makoragwo na wigiririki wa guthurima thuguri honge-ini ciao uguo nio makoragwo magibatarania kuhitana na mahoro oro mothe ma ungumania. Igaikaro-ini na andiki aya akaru nyumba-ini ya micemania ya KICC Koskei amathingatite gutigirira mari muhari-ini wa mbere kuona ciaraniro cia President William Ruto ni ciakinyanira matura-ini. Oho no ateterithite itanya ria thirikari ya Kenya Kwanza guturanira honge ciayo iria itakoragwo igithondeka faita oro yothe indi ikoragwo ire na uhuthiri wa kigina kia muingi gutari na umithio. And we have put elaborate systems. You've heard me about PSS being very close, having close supervision on the boards and management of parastatals. You have heard me talking about enhancing and supporting auditors. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Juguna. Ihinda-inĩ riu thirikari ndirihite thirĩ wa ciringi bilioni 17 uria irarandurwo ni andu aria mathiete retire. Minister wa kigina John Mbadi ona kuri ugugite mari mihango-ini ya gutigirira thirĩ uyu ni wakorwo ukirihwo. Ici nacio turamenyithio ni mwandiki witu Robert Wamaina. Kwa ihinda ukoretwo uri mutugo wa korwo aria marikia kuruta wira na kuhuruka gutura makayaga gucerithirio gwa kigina gio koro-ini. Aingi ao magitigwo na mathina na gucoka guthinekana okiri-ini wa gikuo matari mamukira thithino ya withi wao magitungatira bururi. Ni thina uria uguciriirie bunge ya Senate kuhunga minister wa kigina bururi-ini niwe John Mbadi uria wikirite kirore kia ni makigina giki ni gikoretwo kigicererwo indi akiuga rita riri thirikari ni yareire mitaratara miega kunina thina uyu akiranira rungu rwa ciumia igiri iroka kuri na akurume kwanjiriria kuriho mbeca ciao cia NSSF. Address us why there has been delay in processing pension funds for police officers and retired TSC officers. Yes, it has come to our knowledge that there is a delay in processing of pension entitlements to various civil servants under this public service superannuation scheme. And this has been occasioned by lack of policy guidelines, which we have processed, and we are almost concluding. The moment that is done, then the pensions will be processed more or less like 2 weeks. Kuringana na minister uyu ugite gukinyiria riu thirikari iri na thirĩ wa kimanjika kia bilioni 16.9 cia Kenya aria mathiete retire. Indi agitariria nginyagia riu thirikari ni irihite kimanjika kia bilioni 17.4. Haha minister Mbadi akiuga mwaka uyu wa kigina kuri na kigina kingi gikuigwo keheri-ini kunyihia thirĩ uyu na uguo mbeca ici iguthie na mbere na kurihwo na matina. Between 30th of April and 21st of May, we paid a total of 17.4 billion to the pensioners, and now we have a balance to pay of only 16.9. So compared to last year when we carried over 23, up to date, and the year is not yet over, we have 16.9 billion to pay, and I think we are going to do much better than last year. Ndereti ino yukite riri gukoretwo no rugari muhiu wigie kungumio gwa kimanjika kia bilioni 16 kuma thebo-ini ya kigina giki. Minister Mbadi akiuga aria manyitite itemi ngukumio-ini iyo mabatie gukuithio mutharaba wao kiumbe kuria hinyiriirie bunge ya bururi undu umwe na bunge ya Senate gutacokia makinya marumu moramati wa kigina kia NSSF. In terms of managing the pension investment, and they have the recruits, custodians and fund managers to do that and advise them on how to invest, where to invest. So if there are mistakes that they committed in terms of investment, then there is a process that would deal with that. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM, ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Reke tuingire uteti-ini na munini wa President Professor Kithure Kindiki nieranire gukinyanirio gwa ciraniro ciothe iria ciarirwo gitaro gia gatagati ni President William Ruto wakamuiria itena riake ria wathani itena ria mbere kuinikirira. Ekwaragia hindi ya kuruguria waki wa kiharo kia uthaya thiini wa kaunti ya Nyeri. Indi ni okireirio ria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua akiuga akoretwo agitwarithia uteti wa kugayukania andu na ni miario enyitirwo baru ni mubunge wa uthaya wa Mbogo wa Inaina na minister wa mathako Salim Mvurya aria mekumugaritie ona kuri ogwa atongoria ya makionekana kugiririo ni kirindi kiria kiuma nja wa kiharo kiu. Kwa hivyo hii mambo ya viongozi kukuja kutisha viongozi wengine wakome, ama mnasemaje haya? Si wakome, situheshimiane jamani. Si heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa.
Sasa unapiga kila mtu, unapiga mwanamuziki, unapiga kiongozi, unapiga kila mtu. Hii dunia itawezaje wewe peke yako? Ihinda-inĩ rĩu narĩo ikinya rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kũria mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya wĩtheme gwĩkuruhania na ciama ingĩ cia ũteti nĩrĩtumũrĩte mawoni ngũrani. Gachagua augĩte thengia ya kĩama kĩa DCP icio ingĩ ciothe nĩ ikuruhanĩte na thirikari ya President William Ruto, na nĩ uge ũtanyĩtwo gũkarara ciama ta Jubilee kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Uhuru wa Kenyatta, kia PLP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Martha Karua, ũndũ ũmwe na kia DP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Justin Muturi gatagatĩ kaingĩ. Jathani Kamau nake agĩtũmũrĩkĩra ici. Kĩama gitũ nĩ gĩkĩ, kura ya kĩrĩma ndĩkũgayanio ĩgũikio gĩkabũ gĩkĩ, na kĩama gĩkĩ na mũtongoria ũyũ nĩ twaiguithania. Rungu rwa mweri ũmwe thutha wa kũrugũria kĩama kĩa DCP, rĩu Gachagua nĩ augĩte gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩa ũmwe gĩtarũ-inĩ kĩa kĩrĩma na icio ingĩ nĩ cia gwatũrania ũrũmwe wa gĩtarũ gĩkĩ. Gachagua ũrĩa warĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President Ruto mbere yaikĩtio njana kĩano na kũhagũrwo ta mũnini wa President mwaka mũhĩtũku, rĩu agarũrũkĩte na gũtuĩka thũ yake nene ya kĩũteti, kũrĩa rĩu arenda kĩrĩma gũcokanĩrĩra thutha wake nĩguo gũkonia Ruto kanyoni wa ng'ethe gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 na njĩra ya gũtua Ruto President wa mbere gwathana mĩaka mĩnini nĩyo ĩtano. Na rĩu nditimũrano ĩgĩtanywo gatagatĩ ga Gachagua na ciama cia UDA, Jubilee, People Liberation Party, DP, TSP, Tujibebe iria ciĩna mĩri kĩrĩma-inĩ. Aya nĩ amwe aikari kuma kaunti cia Nairobi, Kiambu, Kirinyaga na Nyeri arĩa maranyita mbaru rĩtana rĩa Gachagua. Ngumo yambagia na mũciĩ, koguo kĩama kĩu nĩ kĩambĩrĩrie gũkũ. No tũrĩ kĩama-inĩ kĩmwe tũgũceta agendas cia maendeleo na maũndũ marĩa tũrenda na mũno ũtungata ũrĩa tũrenda. Nĩndĩranyita Gachagua mbaru, no gwakinya hĩndĩ ya nomination kĩama kĩu gĩgakorwo na waragania, matikananyite mbaru mũndũ ũrĩa ũgakorwo na mbia, no makarora mũndũ ũrĩa mũingĩ ũrenda. No amwe nĩ mararagana na ikinya rĩu makiuga rĩahota kũima mũingĩ wĩyathi wa gũcagũra atongoria arĩa marenda. Ndĩrona hakĩrehe thĩna kidogo tondũ gũkũ atongoria arĩa matarĩ kanyamũ nĩ makaga mweke wa kũingĩra kĩama kĩa DCP. Wa Munyoro etĩkĩre ciama ciothe ciũkĩre, tũtũ nĩ tũtukao mũndũ ethe customer na tũkĩrĩkia harĩa tũkarĩkia wega na nĩ tũgakorwo kumĩria mbere. Ũrĩa warĩ mũtari wa Gachagua Ngũnjiri wa Mbũgũ athiĩte na mbere kũregana na irendekithia rĩu gũkũ nake mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩonjũria akiuga ndeto ĩno yahota gũcũngĩrĩra mũingĩ kũhandĩrwo atongoria arĩa matarenda. Kũringana na John Mukundi, mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, rĩtana rĩa Gachagua nĩ rĩega harĩ kũhotithia gĩtarũ gĩa kĩrĩma kwaria na mwario ũmwe wa gũtetera mabataro mao thirikari-inĩ, no nĩ ũgwati mũnene wa kĩama kĩmwe kuona ũkũrehe njatũkano makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Kuna watu wengine pia ukuwa na ego iko juu ndio wanataka kila saa mtu atawale mahali pake, na kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo ingine inaweza leta mgawanyiko, na yuko na matakwa yake na anataka kuwa linda. Gerifota Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Rĩu tũrike riboti-inĩ itũ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na tarĩki 7 mweri ũyũ wa gatandatũ ũkoragwo ũrĩ mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ kwĩgita na ng'aragu na kũmenyerera irio cirĩ mĩgũnda ona kana cirĩ nyũmba-inĩ kana riko. Na rĩrĩ mũthenya ũyũ ũcũnĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ya Kenya Kwanza ĩrauga nĩ ĩreharahĩra gũkorwo ĩnyihĩtie thogora wa bataraitha ya kũrĩma na makĩria gũtigĩrĩra atĩ bũrũri-inĩ wa ũrĩ na bũthi, ĩndĩ rĩtana no rĩraikio kũrĩ mũingĩ naguo ũhĩmbĩrie njĩra cia gũtigĩrĩra kũrĩ na wagĩrĩru wa irio kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia mĩrugĩre. Mwandĩki witũ Joseph Wachira niwe ũratũmũrĩkĩra maingĩ megiĩ mũthĩ ũyũ. Mũthĩ wa kwĩgita kumana na ng'aragu wĩcũranagio tarĩki 7 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa gatandatũ. Itanya inene yarĩ gũtũgĩria njĩra iria ciongagĩrĩra ũrĩmi wa irio guothe thĩinĩ wa thĩ, kũrigĩrĩria iria ingĩnyihanyihia na ona kũrũa na mathĩna marĩa macũngagĩrĩria gũthũkanga kwa irio ciĩ mĩgũnda. Mbembe na mboco nĩtũmonetie makonia marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkĩra magetha irio ciao nĩgetha kũgirĩrĩria kĩndũ twĩtaga aflatoxin. Na to irio nĩ irio theru na itarĩ na mogwatio mothe kwĩ mĩrĩ na ningĩ ciĩna ũguni harĩ gũkũra kwa mwĩrĩ. Kũringana na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri, irio itakinyanĩirie ikĩro nĩ icũngagĩrĩria mĩrimũ kũrĩ andũ makinya milioni 600 o mwaka, ũndũ ũrĩa ũtigaga gĩcunjĩ kĩa andũ ta acio makua. Nĩ maheirwo certified seeds na makĩhanda na maicoka makĩnengerwo
fertilizer iria megwikira. Na uguo ni muthi uhuthikaga kuri thirikari ciothe thiini wa thi kunyitanyitia kamba hari uciarithania wa irio. Ngwataniro ya urumwe wa kimabũrũri ĩgiĩ irio niyo United Nations Food and Agriculture Organization FAO, o hamwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thiini wa thi World Health Organization WHO cigitongoria muhari-ini wa mbere. Gitongoria kinene kia mwaka uyu ni guthaitira aria mabatara irio hinahi na kwihariria ni undu wa undu ta ucio ngiumira. Ferine ingirajiririe ningirajiririe na kauge gakwa kanini no riu ndina ugi uria wagiriire. No undu mwe ndamenya haha carrot na dryer mimera yothe no uteme umirehe guku yumio umidry umikire mikebe-ini no miendie na no igukurehere mbeca. Na to guciarithania irio, thirikari ningi no ibatarikanaga kuiga njira cia mbemba-ini cia kugitira irio na mai kungikinyanira ni kwagia mwanangiko ona kana ing'uki. Guku bururi-ini thirikari ya President William Ruto ikoretwo igikirira uciarithania wa irio na njira ya kunyihia thogora wa bataraitha kuma makiria ma ciringi 6,000 kinyagia ciringi 2,500, undu uria president akoretwo akiuga ona niguo cungiriirie kugwa gwa thogora wa mutu guku bururi-ini hatari guthayo na thogora wa thairira. Today, a 2 kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175. Handu-ini ha ceceni hakuhi na Inooro FM, njitagwo Joseph Wachira. Ni ngatho Wachira, na ndeto iyo niyo gwenda tukorwo tukirongoreria hwaini wa umuthi. Turauga ati muthi wa gatano ni World Food Safety Day, tukirongoreria utheru na wagiriru wa irio, na tugukorwo tukiurania ciuria cigano na uria tukorwo tukiramata irio citu kuma cirio migunda. Hihi ni tugethaga tutahete dawa ihinda ria gukorwo irikitie gukorwo eninite ihinda riria riagiriire. Hihi twagetha ri tuigaga irio citu atia? Ina mirugire tondu na mirugire iri ho ni tuthingataga ikiro cia utheru. Ihoro ona wa kugura matunda na guku thoko-ini ni tumathambagia na njira iri yagiriire, kana hihi woyaga apo iyo ukahura na nguo no kamiria. Reke tukorwo tukiurania ciuria icio tukiaraniria ona muno makiria tugithoma hwaini wa umuthi. Reke turikiririe kuria Gatundu kuria gwatinda kihaitura-ini ria Mang'u hindi igongona ria kuhurukia kahi ka mieri 11 karia gakwiririe thibitari-ini ya Igegania kiumia githiru kurumirira mugomo wa rigitani. Ni kumana na gikuo giki riu minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-ini ya Kiambu Elias Maina augite ni mafutete aria othe magondereire gutangikira mwana ucio, akiuria muingi uthie na mbere na gwikinya thibitari-ini cia muingi na niguo kwamukira motungata. Na riboti ino ya mwandiki witu Werwa Mwangi tukumiamukira mohoro-ini maitu ma thaa 4 hamwe na mangi maingi. Riu twambe tuthie kuria matura-ini tunyitanire na andiki itu thiini wa tabarira ya mohoro kimurutio. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Ni tuigire Kiambu County twiroria gutariĩ. Ndundu ya kiama kia Gatundu ya muhuro ni irikitie gutabania ithurano cia muikariri giti na kuria iranirie ati irio na muoroto umwe tu wa gutwarithia unduire wa Mugikuyu na mbere. Gitagwo Kariuki wa Kibathi mugaciko wa Mbari ya Mwangi marika mathani wa Maina ni ndarike guthurwo ta chairman wa kiama tukurunga maundu mothe makiria ma micii kurugama na micii uhoro wa njohi ciana citu kuheo njohi njuru, uhoro wa thukuru ciana kuria guthomithio ni athuri, uhoro wa atumia ona magongona maundu-ire witu wa Ugikuyu. Shamte Munyu wa muikariri giti wa kiama kia kaunti-ini ya Kiambu akiuga ati ari na mwihoko wa ngucanio iria cikoretwo cigumiire kiama kia Gatundu ya muhuro ni cigukorwo cikihoroha, na kiria tukwenda no kwendera chairman uria wathurwo wega na maundu maria marahingicite Gatundu South mathondekwo. Ndeto kimurutio kuma Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Werwa Mwangi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga.
barabara icio tithondekagirwa tondu mahiga maumaga guku nginya Maramu matura mendagia Maramu na thitu tuona ko teithio wa Maramu iyo ona thengi ukuru kwarecia Kanjiji ngucio bamwe na Kimuri ni cikoragwo ikiruta mathiga maingi mara macokaga gutwarwo icigo itiganite kaunti ya Kirinyaga ara maikaraga bakuvi na kwareci ni mugite matikorwo magiteithika nacio mahiga meguku no ithuĩ nĩ mĩgũnda guku ni kusosi ya Maramu na mathiga mara mega thiini wa Kenya na kware ino ungiuka barabara ino ya Kanjiji ino niyo tura complain na muthenya ungi iyurite marima na barabara ino turatwiragwo ni tukuthondekwa netikagirwo Maramu barabara ni ciathukire guku ona itingirwo ati ni migunda tona kaba guthira mugunda ukira barabara iyo magitutaithagia na ndu ati gukomborithia ngomborithiti barabara kwanja kungiure no yakinditio na no utocokire hadi father mugite barabara ciao ni cikoragwo iri thuku kira nginyagia kuria mathiga maya bamwe na Maramu makoragwo magitwaro makuagwo makambatio na gukuruguru na barabara tutithondekagirwo wona nginya no ru ni nyomoku na ndio marikuagirwo makarorio nako tondu riu yo mokari ngari iregeraga ku magakuo Maramu magitwaragwo wa Gicugu na kundu kungi no guku gwitu matigaga nginya na matuongerera guthukia barabara makiri ngiribotera ndeto Kimurutio kuma thiini wa kware ya Kimuri Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi nituigire kaunti ya Nakuru bara ya kuhitana na njohi cia ibango itura-ini ria Rigogo gicigo-ini mbuge kia Rongai guku kaunti-ini ya Naikuru ni thiete na mbere na kunyita thinga thengia wa endia njohi ici gukorwo riu maracienjera marima tiri-ini na guthika niguo kwehatura mitego-ini ya miungururio ya thirikari. Pombe haramu tumejaribu kung'eng'ana ingawa hawa wauzaji kila mara wanaendelea kutoa zile techniques mpya, lakini tunapambana sana tukisaidiana na nyumba 10. Nende twehithuritio ni cifu uyu niwe Simon Rono wa itura riri ria Rigogo akiuga na riu kuri na mabebe mari na uritu wa kugacirithia bare ino indi arauga matikugwa kuhukia king'uki giki. Kama mahindi imeanza kuwa kubwa tena, wanajaribu kuficha huko ndani, wanakuwa wajanja sana, wanaweka kama informers, wanakaa in a strategic position ambapo wakianza kuona chief wakielekea sehemu hiyo wanaweza kupiga simu, alafu ukifika pale wameweza kudisperse ama kupotea. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM Ndetoke Murutio kuma itura ria Rigogo gicigo-ini mbuge kia Rongai kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Murang'a County metumi digi maguru na iriko ciyumiritie kwanyu. Tego Perista Wanjiku njukite kihinguro kia nyumba irakirwo guku ya mutumia utari hotete ni muingi hamwe na atongoria kanitha kuma itura-ini ria Kahurũku mwena wa Kora wa ndini ya Kiru gicigo-ini kia mbunge kia Mathioya hindi ya igongona ria kuhingura nyumba yakirwo family imwe gumirwo ni ukia ya mutumia uikaine ta Margaret Wanjiku. Turiri uyu ni atuituheire muno makiria gucokeria ngatho Njathi ni tondu ni atwikite maundu mega. Foundation ya Njathi kira take that opportunity nigetha yuke support family ino makamahe nyumba njega. Waki wa nyumba ino kinyanirio ni mutongoria umwe na mundu wa wendi mwega uikaine ta Njathi Mwenga uria ukoretwo kinyitirira andu aria maumite micii tehotete Mathioya. Nyumba yao gakorwo ti njega, matire na kioro, ciana itirathoma wega, tukanyitanira na kanitha ya ACK na kanitha ya Full Gospel twamirehera indo cia nyumba, indo cia gukomera, itanda, nguo ona indo cia kuria niguo mahote kwambia maisha mao weru. Noguo niguo turenda andu maikare mendanite na andu maikara makiroranaga. Metha-ini ya Ndeto Kimurutio kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Macio ni mutogo kuhungeire thiini wa mohoro Kimurutio kaunti-ini citu. Asante ni ngatho muno makiria kuri andiki aitwa mohoro ni tukenaga ni undu wanyu gutumathira ndeto na mugakorwo mugitunengereria kuma tuturi tuothe ona kuria hihi muingi utangihota gukinya riu thae mwero gitiende ka 46 Oma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Na ngoya mweke gukunyita ugeni na njira njega muno thiini wa tabarĩra ya Ũtaũku hwaĩ-inĩ wa umuthi iria otoguo ndakugwetera turamurika utheru wagiriru
ukinyaniru wa irio citu. Na turamurika ndeto eno turongoreirie muthenya wa Friday uria ni muthenya wa kimabũrũri wa gukorwo tukirongoreria maundu mau na nigetha gutigirira ati irio wa mbere irio kwina buthi wa irio thiini wa thi, na wa keri ona twina irio ri twina irio hihi turahota guciramata na njira iria yagirire na nigetha wona ciaingira thiini wa mĩĩrĩ itu cigakorwo ciri cia gututeithia na kugaciria ugima witu wa mwĩrĩ no ti cia guturehera mathina na mĩrimũ. Na hwaini wa umuthi yo niyo ndeto iria ndenda tukorwo tukirongoreria tondu tukiaria uhoro wagiriru wa irio turaria kuma migunda mirimire itu tugathie uguo migethere miigire kuria makombe-ini ona ningi uria tukoragwo tugicihaririria ona nginya murugire kana ona uria ukoragwo ukigura irio ona barabara-ini. Na ndenda tukorwo tukirania ciuria cigana ona. Wa mbere umenyaga ati irio ni thuku, hihi ni kuigua muruki, hihi ni ora kindu ta mugate, hihi ni kiruta mugate ungiikara muno ni urutaga nginya mbue, irio iria ingi ni igucukaga na irio ciaku ingituika ni ciakinya hau ri ukoragwo ugiciika atia. Nyonaga ta riu kwi mundu iria ringituika ugicamura ugaga riu reke ndiricunge rituike mara no ritingiurira thi, ungi akauga reke njikire gabiribiri ni gekuhurana na muruki. Hihi ni ugwati uria irio ici ikoragwo igikurehera thiini wa mwiri. Macio ni mamwe ma maundu maria ndenda tukorwo tukimurika hwaini wa umuthi. Tuuga turambia kuria migunda-ini. Wa mbere uhuthagira mai ma muthemba uriku kurima guku Nairobi na hihi matauni-ini manene twanaigua tukirwo ati hihi imwe cia irio iria turiaga indo ta nduma, indo ta greens, manyeni, terere, thukuma na maria mangi maya gukorwo makuragio na mai ma giko gia sewage. Hihi ni utigagirira ati irio iria uraria ni irio ikuritio wega na mai mega ma kuria kuriwe ona kuri nyamu iria tukireithagia. Wa keri utigagirira ati irio iria urarima kana urahuthira itihurireirio dawa na njira iria itagirire kana itigethetwo o hindi ciahuhiririo dawa. Ni tume mugunda ni tuthie uhoro wa ugethi. Wagetha ri ikumbi riaku ri rihana atia. Ni tuiguaga kindu ta mbembe ungiciga kundu kwina ugunyu kana ciage kuma wega, mbembe icio ni igiaga na thumu wikaine ta aflatoxin na ni thumu ugwati muno kuri miri. Hihi twaya gukorwo mathina mamwe turagia namo ma kimwiri maraumana na njira iria turaria irio citu kana uria turaiga kana uria turarima. Ni nyonaga kana ni ndonaga tene makumbi magiitwo dawa ya kugiririria memenyi kuri irio iria ciakiigwo, ndiwe kana dawa icio no cigeitagwo umuthi. Ni tume ikumbi ni twakiiga irio citu, reke tuke riu haha kuhaririria nigetha tukire irio citu. Ni ukoragwo withambite moko wega ukihariria irio iria irarugwo. Irio cio cienyewe ri tariu itharu riu wona waritua mugunda ri spinach iyo ri ni umithambagia wega. Spinach twiragwo ni ikoragwo ikuite tuhiga tuingi muno tondu igikuragira haha thi. Ungia guthambia spinach iyo na njira iria yagiriire wahota gukora uraria giko thiini wa mwiri. Nyama by the way ta njira yuhoro wa nyama tondu ni nyonete kirira kiingi muno kigie uhaririria wa nyama. Ni urweciria guthambia nyama wa migura kuma buciri. Ndina arata ingi muno mamba guthambia nyama wakamuiria mamitinangitie mamiruge. We hihi ugura umioga uria wenderio karu ukamitinangia ukakaranga kana ni wambaga gukimithambia. Matunda reke twari uhoro wa matunda na muno makiria matunda maria mariagwo utekunura. Itunda ta apple hihi riagirirwo guthambia atia. Ni nyonaga kwi andu mathambagia na thabuni, aria ingi magaikia thiini wa vinegar, aria angi makarinda na cumbi. Na tondu hwaina wa umuthi twina mutaaramu no njende atutaririe kana hihi icio nicio njira iria njega cia kuhaririria irio na nigetha tutigakorwo tukirehera mathina thiini wa mwiri. Mau mothe nimo ngwenda tukorwo tukiaraniria umuthi. Turaria ciigie World Food Safety Day, wagiriru wa indo, utheru, muhariririe, urugi kuma kuria migunda-ini na nginyagia cigakinya thani-ini citu na nigetha tutigakirime irio na njira iria tukiuga cia kimerera organic no tuke tuhitanie mathani haha ha murugire irio iria ona ciuma ni mewega cietheru cituike cia guturehera mathina thiini wa miri itu. Utauku wa Deto.
Yes, na no gũkĩenda tũkorwo tũkĩaranĩria nginya we hihi mwonjoria ũkoragwo ũkĩonjorithia ũhoro-inĩ wa irio kana wendagia irio cia mũhĩrĩga wothe, na nĩgetha tũmenye mĩtaratara ĩrĩa ũgĩkoragwo ũgĩtacũkĩte gũtigĩrĩra atĩ irio iria ũrakĩenderia mũingĩ nĩ irio nginyanĩru na itakĩrĩ na mathĩna. By the way, rĩrĩa tũragũra matumbĩ barabara itumbĩ rĩu rĩtirĩkaga rĩtarĩ na kachumbari. No ndiũkaga nĩ tũrĩ tweyũria kachumbari, nyanya ĩno yatinangio rĩ, gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩatinangio, gabiribiri gaka gekĩrwo thĩinĩ wa kachumbari kau rĩ, nĩ ikoragwo ithambĩtio, kana mwendia ahuragia thoko agoka agatinangia, nĩguo matinangagia mĩtũkĩ, ũgagĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa itumbĩ rĩaku ũkameria. Haya, macio nĩ mamwe marĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria tũkĩmũrĩka ũhoro wa wagĩrĩru wa irio, ona ningĩ gũtigĩrĩra atĩ to bũthi twĩnaguo wa irio, nĩ atĩ ona twĩna bũthi wa irio, ona irio iria tũrarĩa nĩ nginyanĩru na nĩ njega na cina ũteithio thĩinĩ wa mĩrĩ itũ. Fidelis, thĩna wa irio na kĩhera nĩ tũteithĩtio kũmenya nĩgetha tũtaũkwo. Njĩtagwo 2W kuma kĩrĩa watuka Kĩeni Nyĩrĩ, no rĩu mũndũ gwĩtwo 2W rĩ, ona tũtibatiĩ gũgĩkinya hau ha kĩhera, tondũ irio na tũtibatiĩ gũkinya nĩ hau nĩ igũthũka. Haya, ũtheru wa irio nĩ mwega mũno, tondũ nĩ ũgitagĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo. Kwanja twanona mũrimũ wa kũharwo gatema, na nĩ mũrimũ ũgwati mũno na ũragaga andũ na njĩra ya raithi mũno ũngĩaga gũtangĩkĩrwo mĩtũkĩ, na umanaga na ũhoro wa gĩko thĩinĩ wa irio. Thirikari ĩkwendera ũrĩa makĩria ndawa iria irahũthĩrwo nĩ arĩmi, tondũ mĩrimũ mĩingĩ ĩraumana na ndawa ici. Nĩ ngatho Mr. Githinji Saddam kuma Tuthu kũrĩa Kangema. Mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mwena wa irio nĩ ithuĩ twĩrehagĩra, tondũ nĩ tũhũthagia mĩrĩre mũno mũno. Thengio Mũthuri Paul Mwangi wa Kĩgoco. Ni vizuri kukuwe na siku ya chakula, tukumbuke vyakula kama mukimo, mutheki wa Kĩanjata. No na mukimo ũcio mutheki tũronania atĩ nĩtũharagĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu kahũrũra, ũngiuga nĩ kahũrũra ũratua ga gũgĩkĩra karangi mukimo rĩ, nĩ gathambagio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haya, ukweli sisi hatujui usafi. Mtaalamu afanye tuerefuke. Danson Mwangi kuma Mathioya. Haya, na rĩu hati ũndũ ũngĩ ngwĩka rĩu ngwamba gũkũrehera mũtaaramu ũcio. Ngwenda twambe tũnyitanĩre na mũtaaramu wa irio kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, tũkĩreherwo nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure, tũnyitanĩre na Madam Mary Wairimu, mũtaaramu wa mĩrĩre, tondũ nĩ tũkwenda atũmenyithie kũrĩa riko-inĩ ritũ rĩ, hihi nĩ mogwati marĩkũ twĩigaga tũtekũmenya, tondũ kaingĩ tũtimenyaga, na tũbatiĩ gũkorwo tũkĩharĩria irio citũ na njĩra ĩrĩkũ, kana gũcithambia na njĩra ĩrĩkũ. Niĩ hakwa nĩ kwenda kũmenya ũhoro wa gũthambia matunda, tondũ ũmwe warĩa mathambagia na thabuni. Ona karati ndikumũthagĩra hau ta ũrĩa ngumũthaga indo, gacoka ngakamũra. Karibu sana Simon Ngure, turehere Madam Mary Wairimu, mũtaaramu witũ, na nĩgetha tũthomithie. Keni njoe karamu na karatathi. Ngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'a, nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete, na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kũrunga ciĩgiĩ wagĩrĩru wa irio thĩ yothe. Tũkorwo tũkĩnyita ũgeni, mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha atũtarĩrie we nũ na nĩkĩ ekaga. Ndeithĩka, njĩtagwo Mary Wairimu, nutritional therapist, yani mũthondekani ngĩhũthĩra irio. Nĩ thengio mũno Madam Mary, na nĩ mogwati marĩkũ moĩkaine mũno megemainie na irio makĩria rĩrĩa tũraciharĩria mariko-inĩ maitũ kana mĩciĩ-inĩ itũ? Tũkambĩrĩria na kuga atĩ if it is not safe, it is not food. Angĩkorwo ina mogwati rĩ, citikaihũrwo, tondũ icio ti irio, ĩyo nĩ poison. Kumanaga na gũtukana kwa germs na irio, na mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtukania indo iria tũharagĩrĩria indo njĩthĩ nacio, ta rĩu chopping boards, tũgatukania rĩngĩ na iria tũharagĩrĩria irio cierekeire kũihũrwo. Kaingĩ nĩ tuonaga irio cikĩonekaga cirĩ njagĩrĩru, no thutha mũtheri ũgacoka kũmenya irio icio itirarĩ njega kana itirakinyanĩirio ikĩro. Hihi tũngĩhota atĩa kũmenya irio iria citarĩ njagĩrĩru ona cikĩonekaga cirĩ njagĩrĩru maitho-inĩ ma mũndũ? Hũthĩra common sense, iria Ngai akũheire senses. Mũrukĩ wa irio, ũrĩa irio tu ihana ũguo, ũngĩkĩrora irio ũgĩe na nganja, ona ũngĩkĩigua ikiuga toto ũigue na matũ,
uigue irio ici citiri sawa sawa. Riu ningi ona kuhuthira common sense ya kuga atiriri irio ici cikarite ihinda riigana ona ici irio citingikorwo cire njega. Wahota kuona ongorwo ni kabagiti karia kaigite kindu kiu gakiimba, ukona ongorwo ta bagiti ya iria ni imbire nigi na bacteria iratuma cimbe. Nĩ thengio mũno Madam Wairimu, na hihi ta tũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ makinya marĩkũ mũndũ abatiĩ gũkinyũkia ma ũmenyereri hĩndĩ ĩrĩa araharĩrĩria irio makĩria mĩciĩ-inĩ? Wa mbere nĩ ũtheru, moko maitũ, ndwara citũ, surfaces harĩa tũrutagĩra wĩra wa kũharĩrĩria irio ona tũkĩrugaga na maũndũ ta mau. Mboga na matunda nĩ wega gũcithambia na maĩ maraitĩka. Kwĩ hĩndĩ gũtakĩhotekaga rĩngĩ tũgakorwo tũrahũthĩra kabeceni, we wathambia nĩ wega ũcoke ũkamũre na maĩ maranyũrũrũka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũruga irio na ũrugarĩ ũrĩa ũiganĩte, mwaki kendũite mwaki. Kaingĩ tuonaga mũingĩ nĩ ũrĩhũthĩra wa gũthambia matunda mbere ya kũmarĩa, na kũrĩ angĩ magakorwo matarĩ na kĩharĩro makarĩa o ũguo. Hihi gũthambia matunda na maĩ nĩ kũiganu gũthengia kemiko kana ndawa iria cikorwo cihũthĩkĩte kũhuhĩrĩria hihi nĩ ũndũ wa kũhũrana na tũtambi o hamwe na tũrũgi? Reke ona tũrania atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo tũgũthambia indo icio citũ mboga na matunda rĩ, nĩ kũiganu tu? Aca, thambia wega, use enough friction, no ngorwo nĩ gĩa kũnũrwo, reke kĩndũ kĩu kĩũnũrwo, na ndũkahũthĩre thabuni, tiga ũtinde ũkĩhũthĩra thabuni atĩ nĩgetha ũtherie matunda. Mũtũrĩre-inĩ wa o mũthenya makĩria mũno icagi-inĩ na makĩria hĩndĩ ĩno kũrĩ na ngarama nene ya ũtũũro kana moritũ megiĩ ũtũũro, nĩ tuonaga andũ irio ciarara hihi nĩ macigaga makarokera rũcinĩ kana makarĩa mũthenya ũyũ ũngĩ. Hihi nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya gũtigĩrĩra atĩ irio icio nĩ ciaigwo wega nĩgetha itigatuĩke cia gũthũkĩra mũndũ mwĩrĩ-inĩ? Ũrĩa tũraiga irio citũ, rĩngĩ gũtukanagia irio hĩu tũkaiga o harĩa tũraiga irio njĩthĩ na maũndũ ta mau ũguo onamo. Ũndũ ũngĩ nĩ temperatures. Ta rĩu irio, kwĩ irio wona waruga rĩngĩ citigũthira o hĩndĩ ĩyo andũ mararĩa na matĩna tofauti, no ciaikaranga irio icio ibatiĩ kũhiũhio rĩngĩ kana ciahora cigwo na cigwo handũ hahehu piũ. Tũgĩtiriha Madam Wairimu nĩ ũndũ wa mathaa, hihi ta tũtarĩrie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kũiga irio thĩinĩ wa deep freezer, indo ta nyama, matumbĩ kana hihi kĩndũ ta iria, nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩagĩrĩru nĩgetha mũndũ agĩcoka kũrĩa irio icio cigakorwo cikĩrĩ o njega? He irio cigĩkaga ihinda inene fridge na imwe citaigĩkaga depending na wĩigĩte ha fridge-inĩ. Ongorwo nĩ irio imwe ta matumbĩ ya nyama, thikũ ĩmwe igĩrĩ indo cia matumbĩ, indo cia nyama thikũ ithatũ ithano, no rĩu deep freezer-inĩ kũrĩ cingĩikara ona mĩeri 9, ona kũrĩ cingĩikara nginya ona mĩeri 12 kuga mwaka ta mĩthemba ya nyama. Nĩ tũkiuge ongorwo nĩ ta nyama thĩe nĩ thikũ ĩmwe igĩrĩ, na hihi mĩeri ĩtangĩkĩria 4 deep freezer-inĩ, na nyama hĩu reke tigage gũkĩria thikũ 4 fridge-inĩ kawaida, no na kũrĩa ũguo deep freezer-inĩ no ĩthiĩ ĩikarange ona mĩeri mĩingaingĩ. Nĩ thengio mũno, Mwathani arorathima mahinda maitũ ma kũrĩa nĩgetha irio citũ tũtuĩkĩre ndawa citagatũtuĩkĩre poison. We thengio, nĩ ngatho mũno Madam Mary Wairimu, atwĩra nĩ nutritionist therapist kana nĩ mũrigitani wa njĩra na njĩra ya mĩrĩre. Niĩ he handũ ndahutio, ndiĩ kana we nĩ waigua he handũ wahutio haha gũthambagia matunda na thamuni. Twĩrwo bata nĩ ũthambie na maĩ maratherera, flowing water, no ũkumuthe, ti kũhĩtũkĩria. Ta rĩu woyaga nyanya ũkahĩtũkĩria ũguo tũmaĩ-inĩ ũkamĩeheria arĩa makaragia nyanya ta ni karati taguo. Twĩrwo ũgakumutha wega itunda rĩu ũkaigua nĩ rĩathera. Na tiga hihi mathaa mathira na nĩngwenda ũrĩcoka rĩngĩ Madam Wairimu, nĩngwendaga ũtũthathaũrĩre haha tũthambagia na maĩ ma cumbĩ kana hihi nĩ mateithagia, kana mũndũ ũngĩkorwo na vinegar, tondũ ta rĩu nyonaga irio ta broccoli kana cauliflower ũngĩtinangia ũguo, niĩ hakwa nyambaga kũrinda na maĩ mau ma cumbĩ
na nima waikara ndeka cigano na ugakora tunyamu tuingi muno tukuhithite na kuu thiini to no ibogeo he uria koragwo ihithanitie na kondo na miiga mai-ini tunyamu tuu tuothe hihi ungituruganirie nayo ucoke urie uguo ino ni ndeto ngwenda turicokerera o ringi nigetha tuthie na mbere na guthoma ndenda kuoya thimu imwe tu na nigetha turehe mutaramu ucio ungi witu obitha wa utheru thiini wa kaunti ya Nairobi na nigetha nake atwire na waya marendirio street ni tondu irio cia street tutingiago rimwe tutingithema guciria mabati gukorwo matacokitie makinya mariku motheru njoe thimu imwe tu na nigetha njigue woni waku. Hi Fidelis. Hello to you. Wakamano kuma Kirere. Yes, Wakamano. Wa mbere ndacokia ngatho ni undu wa githomo kiu kia mirire na kubacirira irio niguo tondu ithuĩ ũngĩtũkora ndũnyũ ya mũthithi maembe nĩ kwaya gacigo kũhura na kũrĩa kana gaburana kana kaburana kũhura na kũrĩa no rĩu nĩ twathomithio nĩ mũtaramu atĩ no nginya itunda rĩu wambe ũrĩbacĩrĩre na ũrĩthambie na njĩra njega nĩguo naho haha ha kũiga irio burinji naho no atũthomithia tondu twiciragia rĩrĩa mũndũ ana burinji very safe tũkĩiga irio igaikara makĩria na nĩ ndakena tondu no amwĩra rĩcoka rĩngĩ nĩgetha oke atũthomithie ũhoro ũyũ irio tũigagĩrwo rĩrĩ tũrarĩa kwĩ patĩ tũkahe o hwainĩ ũkaiguaga andũ nĩ marwarire naho hau oke atũthomithie. Thengiũ mũno Wakamano. Ndakena ona ni Fidelis. Asante sana na ndikuoya ĩngĩ nĩ ũndũ wa mahinda tondu nĩ ndĩenda tũrehe nake obitha wa ũtheru gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi Madam Rachel Nyambura makiaranĩria na Sam Njuguna nigetha tumenye na waria mari biacara-inĩ rĩ nao matacokie makinya marĩkũ matigakĩhe andũ gĩko. Karibu sana Sam. Hwainĩ mwega Fidelis Wang'ang'ana nĩ motogu wa gĩtarĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa kerĩ ĩmwe kwa ĩmwe gũkorwo ngĩkĩnyitanĩra na Rachel Nyambura wa Njoroge ũũ nĩ abitha kuma rũhonge-inĩ rwa maabitha arĩa magĩgĩthũrimaga ũtheru wa indo matũra-inĩ kana nĩo magĩkĩũĩkaine ta public health officers ũrĩa ningĩ nowe mũnini wa mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya public health officers gũkũ bũrũri-inĩ. Karibu sana Rachel Njoroge gũkũ gwa ceceni ya Inoro FM na tũgĩkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ rĩ hihi no nyende ũkorwo ũgĩgĩtarĩria mũthikĩrĩria wa Inoro FM makĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩ thĩ yothe ĩrecũrania ciĩgiĩ ũgitĩri wa irio. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ andũ arĩa magĩkoragwo magĩkĩhutania na irio magĩbatiĩ gũgĩkorwo magĩgĩthingatithia? Biacara ya irio ikĩhingũrwo kwĩ maũndũ marĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra nĩ ĩkoragwo ĩ procedural. Ũndũ wa mbere wa identify harĩa ũrenda kũrugĩra aka o involve the area public health officer nigetha oke akororere nyũmba ĩyo kwĩre ũrĩa ĩngĩthondekwo we kana nĩ yagĩrĩire kũigwo ũrugi wa irio ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩkia procedure ya gũkorwo nyũmba nĩ yahĩtũka nĩ wathimĩrwo medical he karatathi kangĩ ka mũico woyaga ka health license ya food premise. Rĩu health license ĩyo woya mũgacemania rĩngĩ next year ĩkoragwo ĩ renewable per year. Wĩigĩrĩrĩki ũmwe wanyu ũkoragwo arĩ gũthũrima ikĩro cia ũtheru makĩria matũra-inĩ oro ũndũ ũmwe na mĩkawa-inĩ na kũndũ kũngĩ gũkoragwo andũ magĩgĩthiĩ kũrĩa. No twende ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ mũtaratara wa gũgĩthũrima ikĩro cia ũtheru kana ikĩro cia ũgitĩri wa irio ici rĩ ũkoragwo ũtari atĩa na ũkoragwo ũgĩgĩtabanio thutha wa ihinda rĩigana atĩa mĩeri orona kana mĩaka? Inspection ĩno ya food premises twĩkaga irregular tondũ nĩ tũkoraga biacara cirahingũrwo hakuhĩ o mũthenya o mũndũ nĩ okĩraga agatua nĩ agũthiĩ kũiga biacara. Koguo na ithuĩ no mũhaka tũkorwo twĩ na bidii ya gũkorwo nĩ tũrathiĩ mũtaara tũgakora kũrĩa kũhingũrĩtwo kwĩrwo. Ceceni Inoro FM no agĩthia gĩkĩiguĩte makinya marĩa magĩkĩrũmagĩrĩrwo mahinda kwa mahinda nĩ tũgĩkĩonaga inyuĩ maabitha a public health na kũrĩa matũra-inĩ nĩ inyuĩ mũgĩgĩtagwo herothi mũgĩgĩthiũrũrũka kũndũ na kũndũ ũguo mũgĩgĩtabanagia mĩriũngo oro ũndũ ũmwe na gũgĩthũrima. Nĩ ũtingiaru ũrĩkũ mũkoragwo mũgĩgĩtũngana naguo rĩrĩa mũkĩrĩ wĩra-inĩ ũyũ wanyu mũgoka nĩ ũgitĩri wa irio? Maita maingĩ mũno nĩ tũkoraga mĩkawa mĩingĩ ndĩkoretwo ĩkĩdispose maĩ wega matihotete gũte takataka ciao wega magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na marima ma takataka magakorwo nginya area preparation table ciao citirĩ standard tũkamatara ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũcithondeka aluminium sheet cover nigetha cikorwo ci easy to clean. Mĩkawa yao ĩkorwo na tiles, mĩkawa yao ĩkorwo na rangi mwega, makorwo na tũbuti tũkinyanĩru twa white, irio ciothe cihandũragwa nĩ mũndũ wĩkĩrĩte kabuti ka white. Hagatambaya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoha njuĩrĩ nigetha njuĩrĩ ĩyo ndĩgatuĩke gũkinyĩra irio, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo
gukorwo na ndwara ndaihu nigetha kugiririria gukorwo na giko gukinyira irio. Uyu riu ni mundu uria uthiete through all those procedures cia kurorwo. Most food handlers kwi tukosi tuingi twa andu aria makorwo makiruga tukorwo andu mathomeire catering, food and beverage, but again andu aingi muno on ground ri ona matikorwo mathomeire. Ni mundu okiraga agakorwo ni ari passion kana kiheo gia kuruga akona athia karuge. Muthia makiria ni makinya mariku murakorwo mugigitacukia magutigirira ati ni mwathomithia muingi iguru rigie ugitiri wa irio iria marahuthira. He undu muno turoraga wa hasip hari andu aya outside caterers. Hiyo ni analysis ya hazard analysis critical control point. Tugakorwo tukimathomithia food handling, tukamatariria uria magirwo ni gukorwo gicihariria memenyereire nginya cikinyire mundu uria uraciria. Ni tuthiaga micemanio mingi muno ya chief kana twaigwa handu hena mucemanio wa thoko ona kana ithwe twa identify hena thoko ina bata wa guthomithio undu wingi food safety, tugathondeka baraza na tugatuika wa guthomithia andu acio. Ni ngatho muno makiria Rachel Nyambura wa Njoroge ni undu wa ihinda ria guku gwa ceceni Inooro FM, na hau niho tugukorwo tugitirihira ndereti tu hwaini uyu na hatari undu ungi no kuhundura mwaro mwena wa kerwa wa studio nigetha Fidelis agithi na mbere na maria mangi agikire na mwena ucio. Andu-ini ha Inooro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njogo na Fidelis. Asante ni ngatho muno Sam, na ngwihoka mundu kiri na biashara ya wendia wa irio kana uragitanya kwambiriria ni igwa maundu maria agibatie gukorwo agikinyaniria na nigetha akorwo agikinyaniria kiro iria ibataranagia. Ndiakena muno ni ndumiri cianyu. He mundu kunjirite watu wengi ni wale wananunua mboga sokoni, shida ni kwa wakulima juu wanapiga dawa kali na hawangojei siku ya kuvuna dawa ishe nguvu. Shoneji Mugo kuma Kutus. Nake mzee moja kuma ku Kirinyaga kunjirite ni kurito ni ndaruga boco ciagire kumera ire na miaka iri we ndikika ikire njagiriru. No ngwihoka ni twathoma kaundu kuma kuri ataramu aitu hwaini wa umuthi makiria uhoro-ini wigie mihariririe mithambirie irio citu, na ngwihoka riu kuma kuria migunda-ini miigire irio citu makombe-ini ona uhoro wa kuria irio o haria twakorana nacio ni wega tugakiroraga makinya mau. Ni ndeto turithio na mbere na guthoma na nigetha tuthie ni wina ciuria nyingi imwe ni ngucionaga na ni turietha ihinda ringi na nigetha tuhinyie ndeto ino muno makiria. Gucokerie ngatho we wanyitania na ni hwaini wa umuthi, ona ningi andikitwa mohoro wa Shira Sam na Ngure na producer wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Ndukigie na hwaini mwega. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthi njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi muthenya wa ira nituraririe uhoro wa breeding ya ng'ombe, na umuthi turi oro guku Keno ni mugunda-ini wa Kefa Gardens, na ndirenda hari uri ungikorwo uri murimi wa ng'ombe wambe umenye njau niki na njau yagirirwo ni gukorwo